Arimi aria maretie na Inooro TV maugite mitambo yo ni guteithiriria na njira nene kuhonokia arimi kumana na hathara iria makoretwo magithi ni undu wa iria riao gucererwo gukinyio nderi-ini. Kura icio ciukite guteithia muikari wa Nyandarua na koguo no tuge ati ithuĩ nĩ tukenete o njĩra ĩrĩa yagereirwo nĩ tuiguĩte ati mugathe gavana nĩ atukenetie. Ona kuhana ũguo marenda kugia na mũbango wa atongoria kurumirira mitambo ĩrĩa ĩngĩ mĩtigaru nĩguo thothaitĩ iria citagunĩkĩte cihote kwamũkĩra mitambo ĩyo. Kura icio twarehagĩrwo ciarĩ njega mũno na nĩ kĩndũ gĩa bata. Nũũ mangĩrarehire nyamũ icio ituĩke nĩ cia gũka itherũkie iria onokorwo nĩ aya nĩ kohoro magatherũkagĩrio na tomorrow price makarĩhaga thitima tondũ macini cia thirikari. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩthingata thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahũra arĩmi njeki kũhĩtũkĩra ũnyagia wa mitambo ĩyo. President nĩokire gũkũ na akiuga akĩrĩra Nyandarua County nĩ ithuĩ tũkoragwo na ng'ombe nĩ gũtuongerera coolers 35. Sawa tunalete 9 coolers out of 35. Nĩ kuga atĩ iria ritũ rĩrĩa marathia makaga kũrĩiga rĩgaikara thikũ iria ciagĩrĩire rĩrĩa maraitaga nĩ gũthũka no ngari rĩthũkaga ũmũthĩ megũkorwo makĩrĩiga na nĩgetha they will aggregate ama wataweka maziwa pamoja na lita ikorwo ciĩ nyingĩ na no rĩikare thikũ nyingĩ nĩgetha mahote kuona bei ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke nĩ erĩga kwĩranĩra gũtigĩrĩra arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahũrwo njeki. Capacity ya 32,000 liters a day. Hiyo ndio maziwa mlikuwa pengine mnamwaga, pengine inaharibika kwa sababu hamkuwa na hizi coolers za kuhakikisha maziwa yenu imekuwa sawa. Hizi coolers tumenunua kwa bei ya over 70 million Kenya shillings. Na vile mmesikia ni tu phase 1 ya zile coolers 35. Rais wetu alikuwa ameahidi watu wa Nyandarua watapata milk coolers 35. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.